Ngai nĩ ombire thĩ na igũrũ kwĩ mũthenya wa mbere wa matuko na mũthenya wa gatandatu akiumba mũndũ wa thĩ na hau niho twekorire gũkũ thĩ. No mũmbĩre wa thĩ nĩ wa magegania nĩ amu gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ ũũgĩ ũrĩa Ngai ahũthĩrire akiumba thĩ tondũ kwĩ maũndũ ma magegania na ma kũmakania. Na tondũ kwĩragwo thĩ nĩ ya githiururi ta mũbira, ũũ nĩ kuga nĩrĩ gatagati kayo. Nĩ kũrĩ raini ya kilomita 476 na ĩkoragwo igayanĩtie thĩ maita meri na yũĩkaine ta Equator. Raini ya Equator ĩkoragwo ĩgereire itarũ ithatũ nacio nĩ Amerika ya mũhuro, Australia na Afrika haria ĩhĩtũkĩire mabũrũri 13 na Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marathimĩtwo gũkorwo me gatagati wa thĩ haria raini ĩgereire mwena wa Nanyuki mũico wa reri. No nĩ maũndũ marĩkũ ma kĩũmbe monekanaga Equator? Kĩrĩa tũmĩtume nĩ gatagati wa thĩ-rĩ, ũngĩkorwo mwena wa north maĩ mathiaga tatha, ũgacoka mwena wa south magathiĩ mwena ũyũ ũngĩ anti-clockwise. No wĩ haha gatagati wa thĩ-rĩ, matigĩthiũrũrũka na hanini makoragwo marũngiĩ ceni. Na tondũ wa maitho ti wa rũthiomi, tũkenda kwĩyonera na maitho maitũ magegania maya. Tũmenyaga harĩa Equator ĩgerete. And maĩ maya nĩmo mekaga atĩa? Tũpuruvaga harĩa Equator ĩgereire. Wona bakũri ĩno na njagi ĩno, hena maĩ hau njagi-inĩ thĩinĩ, na maĩ maya nĩmo matũmaga tũmenye harĩa Equator ĩgerete na ũtiganu wake. Nĩkĩ gĩatũma tume harĩa tũke haha? Well, 20 meters nĩyo the minimum distance whereby you can realize the changes. Whereby ndekĩra maĩ bakũri-inĩ na ũngĩrora wega nĩ ũkuona atĩ maĩ marĩa ũrĩa magathiũrũka in a clockwise rotation. Oiga clockwise nĩ atĩa? Clockwise nĩ tatha ũrĩa thathiũrũrũka. No nĩ tu mwena wa south whereby ũkuona meka atĩa? Ona macoka anti-clockwise rĩu. Kũrĩa mwena wa north mauma clockwise. Rĩu haha nĩ moka anti-clockwise. Force ĩrauma north na ĩrauma south yacemania haha ĩgakorwo ĩ standstill. Ona gĩgĩrĩ kũmathiũrũrũkia, ona kamũtĩ gaka ũguo gĩgĩrĩ kũmathiũrũrũkia, ningĩ anti-clockwise na matigĩthiũrũrũka. Kũu haha gatagati wa thĩ nĩ handũ hahoreri. Ĩkoragwo ya standstill. Oho riũa rĩrathaga na rĩgathũa na ndagĩka iria nini mũno gũkĩra mĩena ĩrĩa ĩngĩ ya thĩ nĩ amu rĩkoragwo rĩ hakuhĩ mũno na thĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria ũrugarĩ mũingĩ thĩinĩ wa Equator. Rĩu agendi kuma ng'ongo na ng'ongo cia thĩ yothe nĩ mokaga kwĩyonera maũndũ maya ma mwanya thĩinĩ wa Equator na oho magacũngĩrĩria harĩ ũthii wa na mbere wa ũgendi harĩ bũrũri.